Ugukiona uria kuria bunge maundu mahana aruna former deputy president gatho Gachagua no maithori na kuhagarania kwa magego matindikithwo gutindikwo othe no kumirio marani guthenjwo ni macuti mateke guikio na nja kuhurumurwo kuharaganio kuhurunjwo rigo de uragia atiriri kai ngari yacokageria ciana ciayo noguo tondu ri ici ngari inungire mburi muno tondu ngari kienda kuria ciana ciayo yuga iranunga mburi uguo niguo guthiaga ona uria ngurewethe kaundu kaute mundu no urumirio kwanyu mucii wega muno eni muthenya wa ira othe ni moneti actually ke tutige kuga ni okay aigene amakenya na Gachagua no na mwetia na Gachagua tondu MP wa Marakwet etagwo authority jigusana Marakwet West oyo na Timuru na hasa wa Gachagua no ni MP wa thire bunge agithikiriria maundu maria marehetwo ma kuhagura Gachagua yes akiuga niä nä ndathikärä ria na ndinona hena kä hoto kä iganu måtingä na nyingate må ndå kuma gä tä-inä kä a deputy president atä tondå anga nä arä ire irigå na agä tanå kårä gå tagä rä ire atä tondå nä oigire andå matige kå momorerwo manyåmba atä tondå nä oigire tå tiåigä te andå nä makamorerwo manyåmba gå tarä notithi twamerä te matikamorerwo gå tarä na notithi atä tondå nä oigire andå matikarutwo thoko-inä Nairobi harä niä matige kå ingatwo athikä rä ria kä igua nie ndinaigua itumi njiganu ndinaigua he kihoto kiiganite ya kweheria mundu uyu ya kweheria ati anga hena anga mukawa anga turamuhiria tondu anga ni tureciriria hakiri ciake ini hena maundu arabanga no kweherio ni undu wa ithugunda riu akiuga ndinaigua ni undu wa kuga tu ati ndinona he kihoto akimangwo riu ni ana mundu wina rori ni arakirutirwo kamiti-ini ria arakio kamiti gwi kamiti iria cikoragwo ci kamiti biu yes ndagori he kamiti na he tomiti kuria bunge ucio toyo twitinyira eheririo mundu ta Ndindi Nyoro ona gutire kindu kingi kiratuma ahamurithio na atindikwo ni ati we ndoigiriirie aria angi makiugiriria ndoigire nyita tuthinje ndoigire ng'ea turakira niki twagirwo gukuona wewe muharino wa mbere ukiuga ni ang'ewo ati tondu ndoigire uguo yes akeherio ni areherio giti-ini gia gutongoria kamiti ya budget kuria gutiendagwo kihoto na gutiendagwo mundu ecirie muno wendagwo othie uge ni aitwo oguo tu nigetha ugitire kamiti yaku Gakuya areherio gutongoria kamiti ya wonjoria yes aikio kamiti ya library ni ndiune te kamiti ya library kore ni ndaigwa kinya ni ndaigwa ati ngania MP fulani I mean modo fulani tutu kama igiga kuya ya Rome mabuku kamiti ya library kana kamiti ya library ni kinya ni dikioi wa mucoba riu kamiti ria rari ya maundu ma CIOs maundu ma watho ya heririo aikio kamiti ya cai atia kamiti ria yuga MP mariria madathi mahana atia na cai na welfare ani agwate ni kana cai utwendagia ti kare ke akiri makenyo madathi maingi muno ku ndeuga atiriri acha ti kamiti ya masani matikire girigasa girigasa no akeneo werekerirwo cai wakonyugo wakurugwo ni wako kakuri kugugo ku mari wega muno kwe mapocho maingi muno ndiu agakio amenyo ria mari nyuaga kamiti-ini ya gathemba the team mistress kamiti-ini ya chef gathemba koibori wajuja ndu wa kumbura tundu tumwe turatumite anyitwo yes arerwo uthiage umburire maundu macio kamiti-ini ya cai onake kirio kamiti-ini ya cai jeni kihara kula gwito na ibasa kio kamiti ya cai onake Mwafrika wakulaga goro isambu kamande kio kamiti ya cai Sanasia ni undu wa kuga shati njega shati raruta wira kio kamiti ya cai anigana kwa cai anigana kuga cai ani mariugaga ni sarazi da kugire sha duara roga cai arongererwo ai arongererwo cai aigo riu tigana cai endo ni muri una ka to kwa library ne mona getio gagabute nyuma na listio no ne makiona getio gagabute otogo data
Gai. Ini ugo ne gugikaire. Amwe ti undu munene mekire no kwaria ma kugacandira ruta wira. We ni uraho. Dede atwarirwo ku. Ora wa thirikari. Dede ali okamete-ini ya budget no riu ni mundu wa wikara hau eragwo. Mu member. Mu member. Aratigirwo o hau. Aratigirwo hau no riu ni mu member wa kawaida. Gite giake kikariro ni mundu witagwo Atandi. Ni andu wa ODM maretherwo mnofu nio maretherwo nyama na no gite iki ni maretetie ona yo ni tore maretagia ginya kige kia mubunge uyu wa giki gia finance no maretagia gia kuria ke maretagia ciothe marerwa boy mweke uyu wakirire uyu toigire uyu toya ratheruka atia otoigire mburi marako ne okimara ke baukihorera na no mayuke ne igite nene cia kabire togoka hau no de muri gwenda komereria especially MPs aria maratinde kwa ni undu wa kugania dio ni kihoto ya kuga mundu hamurithio ondo bunge ndothia gwika maundu bunge ti horo hard mentality ati no mwaka ndumirire maundu othiaga na utumagwo ni andu aku bunge ni getha uthiurugame na meciria maku uria kurendwo ti horo wa gitiro koguo he amwe aria marahamurithio ni undu wa kurora na maitho mao ma ngoro kuria angi marahamurithio ni undu wa gukiaria maundu ma matakuga horo wa sha turaruta wira acio the aria marahamurithio ni undu wa itumi ungirora wega ukona ni itumi hatari kwenda kumomereria na riandiko riandikitwo ni Paulu akiandikira andu aria metagwo Akorinitho na marua maya makeri ma Paulu wa kuri mabere kana makeri na mabere akiandikira Akorinitho andikite 56 AD na miaka 30 kuma riu coka thutha Jesu akiambata hindi no ni ndi ya kanitha wari na thina munene muno hindi iria andu aria mari arumiriria Jesu Kristo matindikitwo na itindikanitha ya kawaida indo mahuragwo nginya na mahiga na kung'eo ciongo na kurugwo na nyungu na kohagirwo hindi no ni hindi iria maundu maria hindi yo mangionwo ni muthenya wa muthi uhoro uria witagwo wa ma utendagwo ndigwa hindi kinya wakinyite nginya pepo ngaciaria ngai nino gisino ngacia honokirio no history yothe tuthomere kiugo giki andu aya magina umiriru kiu na be iyo vasio Akorintho wa mbere 15 muhari wa 58 koguo ario na ari aithe witu o inyuĩ nyendete muno ikaragai mũmĩrĩirie na mũtekwenyenyeka rutagai wĩra wa mwathani hĩndĩ ciothe ondũ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa mwathani wĩ wa tũhũ na thutha wa ũguo tũmũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mwana wa ndigwa rwĩmbo ũguo tũrathaka